Na kuo andũ ana arĩa nĩ hamwe na mwana ũmwe nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara mũikũrũko-inĩ wa Nithi barabara-inĩ ya kuma Meru gũthiĩ Nairobi thutha wa mbathi kũgwa ĩrĩ thabarĩ-inĩ ĩkiuma Meru ĩrorete Nairobi. Kũringana na komanda wa kaunti ya Tharaka Nithi ũkeneta Zacchaeus Ng'eno, andũ angĩ anana nĩ magurarire thĩinĩ wa mũtino ũyũ na marathi na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia Chogoria na Chuka mwena ũcio kũrĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire. Mbathi ĩyo ĩrĩa nĩ ya kambuni ya Ken Silver yuma na athii 36 rĩrĩa mũtino ũcio ũhanĩkire. This place has been named as a hotspot all along, but we call upon the drivers and more especially the owners of the motor vehicles, because since I've said we have not known the cause of the accident and we have not known whom to blame, because some of the cases may be mechanical, and we also ask for the drivers and the owners of the motor vehicles to actually get their vehicle to be roadworthy at all times, more especially. No kande go kwena impact nene na nkraithĩria ndona ambulance citĩtie nkraithĩria ndona nĩ kĩnicĩro bayagwa ĩrĩa yamba kũthũkangia antu na nĩ ngwapiro kĩ government obula batwairire ati bagacenjia ndagaceani ya Nithi tafadhali mbalo thange alaka meo yantu nĩ thitembere kũthirĩra conductor kuma takua atwira alandigrite 36 passengers na antu baba omba kupasi ni antu bathatu na